Thutha wa ndũgamano ya kĩmĩario kwĩyumĩria gatagati ga atongoria matiganite thĩinĩ wa kiama kĩa Jubilee, rĩu kamweneni ka ũiguana na ũrũmwe harĩ atongoria aya nĩkonekete thutha wa mũtongoria wa aria aingi mbunge-ini ya Senate Kipchumba Murkomen na mumbunge wa Cheragany Joshua Kutuny kuuga gutiri na ngayukano o yothe. Makiaria thutha wa mũcemanio wa bunge na senators kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley, Murkomen nĩaratharũrire miario yake hĩndĩ ĩrĩa areganaga na rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gũthũrima mĩikarĩre ya aruti wĩra a gĩthirikari, akiuga miario yake ndĩarongoreirie kũrehe ngayũkano thĩinĩ wa kiama kĩa Jubilee. I think it's more attributed to me than anyone else. At no point did I say that there are cracks in Jubilee. If you go and listen to the interview all of you listen to, I say that there were a few elements who wanted to put problems in Jubilee. And not people who are even within Jubilee political parties. Neither did I say they are members of parliament. Murkomen nĩahinyĩrĩirie atĩ kiama kĩa Jubilee kĩrĩ na ũrũmwe mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo. Jubilee is as united as ever as a political party, as a political entity. The president and the deputy are one and united leaders. What we have a problem with is people, including some of them whom you might be knowing, who want to put roadblocks on our unity. And this is not the first time they started. They've been doing that for a long period of time. Mwena-ini wake Kutuny ũrĩa ica ikuhĩ ũrokereire Murkomen kumana na miario yake nĩanyitire miario ya Murkomen mbaru, akiuga ũiguano wa kiama kĩa Jubilee ndũrĩ ũrenyenyũka. Waliana, ukiona tabasamu ambayo iko hapa kwa leo, unaona kwamba tuna furaha na tunaona kwamba hii ni ishara kwamba tuko pamoja na tunataka kusema kwamba imara msimamo wetu ni moja. Msimamo wetu ni kwamba yule mtu ambaye sisi tunapigia kura ya upato ya urais ni Deputy President William Ruto. Hiyo ndio kila kitu ambacho mimi ninataka na hiyo ni wino, haiwezi kukwisha. Ica ikuhĩ abunge ngũnjiri wa Mbugu na William Kamket nĩmarathingatĩte Murkomen na Duale kwĩyeheria kuma iturwa-inĩ ciao, kuona nĩmagĩte gũtĩa president ũrĩa nowe mũtongoria wa kiama kĩa Jubilee. Aya gwatuĩka atĩ nĩo matũmĩrĩte ici ciao kũhũra wĩra ũrĩa mũgathe Uhuru araruta. Niĩ ndĩrenda kuga aya andũ nĩmekũrutwo itĩ-inĩ icio. Angĩkorwo marona matirahota gũtwarana na Uhuru njĩra ĩrĩa aragerera, nĩmeyeherie itĩ-inĩ kana tũke tũmarute ithuĩ. If they have lost confidence in the government of President Kenyatta, they must resign immediately. Because we cannot have a government that is working at cross purposes. Duale na Murkomen marakoretwo magĩtetia rĩendekithia rĩrĩ rĩa president rĩa gũthũrimwo mĩikarĩre, makiuga ũrongoreirie gũthararia mĩeke ya atongoria amwe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.